mwiroreri ona muthikiriria wakwa thengio muno ni tondu wa Ngai gukuhe mweke wa kunyitanira na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ngĩtwo Bishop Samuel Gathanga kuma Diocese ya Murang'a. Ndĩna thayũ na Jesũ akahonokia na akamenyerera mahinda-inĩ maya. Nĩtũkoretwo tũkĩarĩrĩria mũno ũhoro wa conflict in families, series nyingĩ, na series ya mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa rejection mentality, kana ũhoro wa kũigua mũndũ atiganĩirio. Na ũhoro ũyũ wa rejection nĩũkoragwo wĩ mũritũ mũno harĩ andũ nĩũndũ nĩo mathĩnagia meciria, ũgatũma matuĩke andũ a kũrakara na ihenya, ũgatũma andũ matuĩke a kũroraga mahĩtia hĩndĩ ciothe, na kaingĩ nĩũtũmaga andũ macũngĩrĩre kwĩruta muoyo ona kana rĩngĩ gũthũkia kĩhiko na maũndũ maingĩ makahĩtana mũno mũno mũtũrĩre-inĩ. Na itanambĩrĩria kwaria ũhoro ũcio wa rejection, ngomba gũcokia ngatho kũrĩ Mwathani o rĩngĩ nĩ gũtũhe mweke ũcio nĩgetha tũcemanie nawe. Wa kerĩ, ndĩna ngatho nĩ tondũ aingĩ anyu nĩ mũkoretwo mũgĩtũma sadaka cianyu na njĩra nene na nĩ tũciamũkĩrĩte na ngatho. Ngai witũ aromũrathima, aromwĩka wega. Tũgĩthiĩ na mbere bado kũraika wa YouTube channel, na tũkĩigua kiugo kĩa Mwathani thĩinĩ wa ibuku rĩa Atirĩrĩri bũrũri 11 gũthoma mũhari wa kana nginya wa kanana. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ: thutha wa ihinda inini, hĩndĩ ĩrĩa Amoni maharĩrĩirie mbara na Isiraeli, athuri a Gileadi magĩthiĩ kũgĩra Jefitha kuma bũrũri wa Tobu. Nao makĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũka ũtuĩke mũnene witũ wa ita nĩgetha ũtũhũrane na Amoni. Jefitha akĩmera atĩrĩrĩ, githĩ mũtiathũrire mũkĩnyingata kuma nyũmba ya baba? Nĩkĩ kĩratũma mũke kũrĩ niĩ rĩu mũrĩ na thĩna? Athuri a Gileadi makĩmwĩra atĩrĩrĩ, ona kũrĩ ũguo nĩtwagũcokerera twarana na ithuĩ tũkahũrane na Amori, na nĩ ũgũtuĩka mũnene witũ wa gwathaga andũ othe arĩa matũũraga Gileadi. Reke tũhoe. Mwathani ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku gĩkĩ kĩarĩtio nĩ ndungata yaku, na ũndũ wa gũtũririkania ndungata yaku ĩgwĩtwo Jefitha, mahinda marĩa yatuĩkĩte ya kũnyararwo, mahinda marĩa yagerete through rejection, na ĩgĩthiĩ gũikara bũrũri ũrĩa wa Tobu ĩna thĩna mũingĩ mũno. No nĩ tondũ wa we mũbango ũrĩa warĩ naguo mũtũrĩre-inĩ wake, andũ aya no mokire kũmwetha nĩgetha ũkĩamateithie rĩrĩa marĩ thĩna-inĩ. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ kũrĩ andũ maragerera maũndũ maritũ, amwe marejectĩtwo nĩ arata ao, amwe marejectĩtwo nĩ arĩa maciaranĩirwo nao, arĩa angĩ makarejectwo nĩ athuri ao, atumia ao, ona kana boyfriend and girlfriends mawĩra-inĩ mao makaigua marĩ rejected rĩrĩa ma-apply mawĩra, makaheo regret letter, arĩa angĩ nĩ mahemetwo promotion, na angĩ makarwara na magatuĩka andũ rejected. Ndakũhoya Ngai waranĩrie na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo twana twacokia ngatho. Ngĩciria ũhoro wa rejection, ta counselor nĩndĩkoragĩrĩra na cases nyingĩ mũno cia andũ marĩ na mathĩna maya ma rejection, na rejection nĩkoragwo nĩ kĩndũ very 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 painful. Research ĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ rejection harĩa ingagĩra meciria-inĩ na harĩa ruo rwa ũngĩtemwo nĩ kĩndũ rũingagĩra nĩ ũndũ ũmwe, ruo rwa gũtemwo nĩ kĩndũ na ruo rwa rejection rũkoragwo rũrĩ ũndũ ũmwe. So rejection nĩ kĩndũ very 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 painful. Na harĩ mũtumia ũmwe ngĩthoma rũgano rwake, athire thimũ-inĩ ya mũthuri wake, atigĩte thimũ mũciĩ akĩrora, akĩona SMS yarĩ hau, na SMS iyo maũndũ marĩa yarĩtie yaugĩte yaheanĩtwo nĩ mũtumia ũngĩ na tiwe wamwandĩkĩire kamwĩra I love you na maũndũ mangĩ maingĩ hau, na maũndũ mara suggest nĩ ta andũ marenda kũhikania, nĩ ta andũ marenda gũikarania. Na mũtumia ũyũ agĩthĩnĩka mũno, agĩũka mũthuri rĩrĩa okire akĩmwĩra rĩu nĩ thire thimũ yaku through na ndona SMS ihana ta ndarĩria nĩ atĩa kũrathiĩ. Mũthuri we akĩmwĩra ndikwendaga wone ndeto ĩno through the SMS ĩyo wonire, no nĩ ngũbangĩte nĩ ngũgũtarĩria ũrĩa kũrathiĩ nĩgetha ũmenye, na atĩrĩrĩ nĩ ndĩraigua nĩ nogete kĩhiko-inĩ gĩkĩ, nĩ ndĩrenda gũthiĩ kũhikĩra mũndũ ũcio wonire SMS, kana tũhikanie na mũndũ ũcio wonire SMS yake. Mũtumia ũyũ akĩrigwo, for the 17 years tũtũranĩtie nawe rĩ, nĩkĩ kĩatũma wende gũtũtiganĩria niĩ na family?
muthuri akimwira atiriri for 17 years ukoretwo concentrate so much na ciana na maundu maku nie ne ndariganire ngaigua ndimutiganirie ngaigua ndi rejected na koguo nikio ndirathire gwetha wendo hari mundu ucio na mundu ucio nitwikaranitie nake for 1 year. Mutumia uyu akiambiriria guthinika muno na kumuria atiriri ni ate itagirekire wa ciana ni ciana itagira atekeire care ni undu uriku ucio hihi mundu ucio enaguo mwega kungera ni kwambiria gwicurania na gwicuka na kwimena na kwinyarara kwingi muno nake muthuri uyu undu uria arigirwo na atamenyaga ni atiriri mutumia uria wina nja uria maikarite for 1 year ndari na ciana ndari na murigo enaguo uyu aturite na murigo but uria to ndari na murigo koguo macemania matire na murigo ndari na murigo koguo makorwo mari very free people no to ndari na murigo na wina murigo gwakorwo kwina issues thĩinĩ wa family irabatara kudeal nacio na koguo riu uyu riria aroima nja aroima ate kumenya how to deal with rejection tondu nathi uria akigia ciana na magia ciana still cycle will continue na kwambiria kuyona anga nie ndi mwega nie ndi wa kumenwo na ciarirwo undu uria ndi mumeneku no ni tondu ndoma na capability ya ku deal na rejection mutumia ugu sulk na kwimena na kwiyaga na kwambiriria kuona ta atari mwagiriru kuona we tata hana tatumia aria angi nake ni kuremwo ni ku deal na issues of rejection. Riu kiuria kiria gikiriho ni atiriri ni kuri hope ya rejection tondu andu amwe mokaga makoiga mwanake ucio ni aradigire ni negweruta muoyo mwiritu ucio ni aradigire ni negweruta muoyo. Is there hope kuri andu a muthemba ucio nigetha tuhote guteithia kiko? Yes, there is hope. Na ngeri uhoro wa kiugo kia Mwathani kiria twathoma mwanake uyu gwitwo Jephthah ni mwanake wari hinya muno mariko marigo mwanake wari mwanake wa hinya wetigiritwo muno ni hinya wake no hari undu umwe muturire-ini wake wa mucokagia na thutha wa mbere ni gukorwo atiriri aciaritwo kana guciarwo-ini gwake aciarirwo ni mutumia mumaraya ithe ni oimite nja ya kihiko akorura agithia kigia mwana ucio niwe wokire mucii kirehwo kurerwo ni mami wao uyu wiho na arerirwo ni mami wao ungi na koguo thiini wa family no ndakoragwo ari mwanake mwitikireku ciana ici cingi ni cia mumenaga ni cionaga weti wao tondu ndakimite kwi mami wao na koguo riria ithe akuire ciana ici cia mutumia uyu riu ciana ici cia muci uyu cikiingata Jephthah ikimwira athie piu nigetha magayane indo me hamwe na nigetha hito ni mamuiguagira wiru makimwingata Jephthah kuria athire kuria Tobo kundu kuu ni kundu kunyarariku muno ni kundu kwaikaraga andu aria matari na kiene na nikuo tungiringithania na muthenya wa umuthi kuria cukura maikaraga na mwanake wathi guikarania na cukura cia hindi iyo mwanake uyu gwitwo Jephthah agikorwo mundu uguthie na mbere hihi na gu protect ciana icio kana andu acio magwitwo cukura agikorwo mundu uronania hinya wake muingi muno na riri bare kigia kuri andu a Israeli riria moimireirwo ni thu ciao makiririkana ni kuri mwanake wao umwe family-ini ya Gilead ubatarite gukorwo ari mutongoria nigetha tondu ari hinya amahotanire kuma na thu ciao magiuka gwetha mundu gwitwo Jephthah kuria ari kuria Tob na riria mamukorire ri makimwira riu ni turenda uthii ugagitutongorerie bara na tukoretwo ni thu riu ni turagikubatara amuririe atiriri riria ndari kwanyu ri ni mwanyingatire mukimenithania na andu aitu mukinyingata kai ndagia bata riria mwagia thina makimwira ona kuria oro uguo mwana witu ukatuthie tugaturwirire na akimwira riu ri nani ndathie ri mukumena mane mukundwa muthamaki wantu ni mamwirire wona twathie nawe ona tugutua muthamaki ni woritha makagira andu othe mari bururi wa Israeli. Jephthah ni agithire nao na ni maruire bara na makihotana ugikuruka kuigua uhoro ucio muno uhoro wa bara ira Jephthah aruire na undu uria ndiriruta na mundu uyu gwitwo Jephthah ni atiriri ni amenirwo na akiingatwo na agithie no ndathire kwĩiguĩra tha
athire kwitaithia andu angi na ndathire akiga kuhuthira hinya wake no amenyekaga ni mundu wi hinya na niendete Ngai. Riria twenda Ngai wendo ucio twawenda niguo tuhotaga ku extendera andu aria angi. Mundu umenete andu na relationship yake na Ngai ina thina, uria turitaga andu niguo ukoragwo relationship yaku na Ngai. Jephthah onari na mathina mau mothe nihotire ku overcome rejection. So there is hope ya ku overcome rejection, ya ku heal from rejection ta Jephthah uria hotire ku deal na rejection. Na ni kuri mithemba ina ya rejection. Umwe wa mbere witagwo familial rejection. Uyu ni wa family-ini riria mundu amenwo ni andu a nyumba yake, andu a family yake, andu aria angereterera mamwende, andu aria angeterera makorwo mari kindu kimwe, andu aria angeterera makorwo makimuteithia magatuika ma kumu reject. Na kaingĩ nĩ gũtuĩka neglected, akaga gũtekĩrwo kĩa, nĩarenda nguo ndanagurirwo, agatuĩka mũndũ abused, rĩngĩ nĩ brother yake agatuĩka abused nĩ anĩko yake, mũndũ ũcio agakorwo nĩemenete, akaigua mũtiganĩrie, arĩa angĩ magĩtie shopping, arĩa angĩ magĩkĩrwo maũndũ marĩa mangĩ we ndarekĩrwo, akaigua arĩ mũndũ rejected, arĩa angĩ magĩkumbatwo na kuonio wendo, we agakorwo wendo ũcio ndarĩ naguo, akaigua arĩ mũndũ rejected. Ũndũ ũyũ nĩ affectaga mũtũrĩre wa mũndũ, kwambĩrĩria kuonaga hĩndĩ ciothe mũmene. Ũndũ ũyũ nĩ wahanĩkĩire Jephthah na nĩahotire ku overcome. Wa kerĩ nĩ kĩndũ twĩtaga social rejection, kuigua wĩ mũtiganĩrie mũno ũhoro-inĩ wa society. Neno no yokae kana no ikorwo ikĩgĩa hĩndĩ o yothe mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ e mwana, mũndũ e mũgima, na ũndũ ũyũ kaingĩ na kaingĩ especially harĩ ciana rĩrĩa marĩ anini, rĩrĩa marambũrwo kana kũhũrwo thukuru, makaugĩrĩrio, mwana ũcio akaugĩrĩrio kĩũndũ kĩna, akemena akona ta atagĩrĩire, akaingatwo gĩkurubu-inĩ kĩna, ekwendaga ma-prefect nĩ andimũtwo, akaigua rejected, ngurubu na ekwendaga kũjoin ya scouts nĩagirio, ekwendaga kũjoin sports na nĩagirio, ngurubu na nĩyamũmena, moiga matikwenda aingĩre, akaigua rejected in that society, akaigua na thukuru ĩyo ndaramĩenda, kũndũ kũu ndarakwenda tondũ nĩaraigua arĩ rejected, aiguaga arĩ more of an outcast thĩinĩ wa society. Nĩ kũrĩ na ĩngĩ ya gatatũ tugaga rejection ya relationship, gũkorwo mwĩna relationship na mũndũ, rĩngĩ nĩ dating na mũndũ ũcio nĩekwenda mũhikanie, kwĩ maũndũ makoragwo marĩ hau gatagatĩ-inĩ ka andũ acio rĩrĩa mareka dating, na rĩmwe na rĩmwe rĩngĩ nĩ ũkwendaga mũthiĩ outing nĩarega, nĩ maũndũ mũkwendaga mũcĩe nĩarega, na maũndũ macio ũkaigua wĩ fully rejected. Rĩngĩ na rĩngĩ mwathiathianga ũguo ũndũ ũcio ũkarengwo, ũkakuoya thimũ ũgateanĩrio, ũndũ ũcio wĩ ruo mũno. Rĩngĩ uma social media mũkwaragia mũgĩchataga nake social media nĩakũ-block na mũtirĩ hĩndĩ mũronana nake rĩngĩ, ũkaigua wĩ fully rejected. Na rĩngĩ nĩ tondũ yaumanĩte na rejection ya family, agacoka goka social, na rĩu rĩngĩ ũgagĩkorwo nĩ ũragerera through ĩno ya relationship. Ya mũico nĩyo twĩtaga romantic rejection, na wĩno kaingĩ na kaingĩ hapenaga mũno andũ arĩa me kĩhiko-inĩ. Nĩ ũkwendaga hugging na denial, nĩ ũkwendaga gũthiĩ date na mũtumia waku, nĩarega, mũthuri ũcio nĩarega, is not available, ũkaigua wĩ rejected romantically. Na kaingĩ maũndũ ma andũ agima na mũkaigua namo nĩ matuĩka denied, ũndũ ũcio ũkaigua wĩ so much rejected nĩ ũndũ wa denial. Nĩ ũndũ ũyũ nĩ ũkoragwo ũrĩ very challenging. Rejection very challenging, tondũ nĩ ũtũmaga mũndũ ambĩrĩrie gwĩcokera we mwene na kuona ta atagĩrĩire, ta ahĩtĩtie mũno, akambĩrĩria kwĩhũra mũno na kwĩnyarara, na already nĩ mũhũre akehũra makĩria ya ũrĩa ekũhũrĩtwo nĩ mũtũrĩre. Ũngĩhota atĩa kũmenya nĩ ũragerera this rejection kana wĩna this rejection? What are the symptoms? Wa mbere, andũ akaingĩ nĩ mekompeaga mũno na andũ arĩa angĩ, that comparison, agekompea ũraihu wake na andũ arĩa angĩ, ũkuhĩ wake, ũtungu wake, thaa ciothe arĩ within comparison. Ng'ania nĩehumbaga wega kũngĩra, ng'ania nĩekaga wega kũngĩra, ng'ania nĩaragia wega kũngĩra, koguo hĩndĩ ciothe arĩ in that mood of comparison. Na kaingĩ nĩ maiguaga he kĩndũ amicire mũtũrĩre-inĩ, nĩ ndamicire gũtwarithia gĩkĩ, nĩ ndamicire ũndũ, na akonaga it is too late ku achieve kĩndũ kĩu
amicire thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, kũiguaga arĩ worthless, kuona ta atarĩ wa bata, na kaingĩ rĩmwe nĩ njĩra gũthiĩ handũ mũndũ akiuga niĩ hana kĩna mũtigathikĩrĩrie mũgambo wakwa ciugo icio ndikũgweta, no akaiguĩka nĩ mũndũ wĩnyararĩte, mũndũ ũraigua arĩ fully rejected. Ona Kelly wa Morocco nĩ araigua mũtũrĩre-inĩ wake arĩ fully rejected. Andũ aya ũndũ ũngĩ wa kũrora wa kana nĩ andũ rĩrĩa mũtongoria fulani arageithania angĩaga kũma-acknowledge, chairman arege kũmũgeithia, mũtungatĩri ũcio arege kũmũgeithia, nĩ aiguaga arĩ offended, akaigua arakarĩtio mũno tondũ mũndũ ũcio ndanamũgeithia, mũndũ ũcio ndanamwarĩria, mũndũ ũcio nĩ aigua nĩ amũ-offend mũno, ndanamũhe mweke arie ũhiki-inĩ ũcio, akaigua mũrakaru mũno, ndanaheo mweke arie mathiko-inĩ macio, ndanaheo mweke arie thĩinĩ wa ngurubu-inĩ ĩyo, akaigua very offended tondũ thĩna wake nĩ ara-suffer through rejection. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ andũ makorwo magĩetha approval mũno maita maingĩ, kũrora akauga nĩ ndaria wega, nĩ mwaigua ta nĩ wona ta ndeka, so many nĩ arenda gũkorwo akĩ-approve, na nĩ makorwo marĩ people pleasers, kũgeria mũno gũkenia andũ arĩa angĩ. Ahota gwĩkora rĩngĩ na ciringi 300 nĩ agũtũmĩtwo mũtu cia 200 na tigiti wa 100, no acemania na mũndũ na rĩngĩ nĩ mũrata wa tene, ariganĩrwo nĩ na budget ya mũtu 200, marĩa kanyama ti ũru gũkĩra kanyama, acoke icio ingĩ ekore nĩ atigia kĩbaũ ndarĩ na tigiti, akambĩrĩria gũthĩnĩka, kũruta kũbĩa, auma na fare na nĩ ahũthĩrire, ekũgeragia gũkenia andũ acio, magerie kũmũhe appreciation, aiguĩke onake arĩ kuo, no ndarĩ kuo tondũ ena thĩna na nĩ aregire kũrũgama on the ground, oige this is the match I have, na nĩgetha ahote gwĩ protect we mwene. Andũ aya nĩ makoragwo hĩndĩ ĩrĩa ũngĩmeka collection na ũgerie kũmonia nĩ ahĩtia handũ, nĩ merũaga mũno na kũgeria collectwo nĩ mũndũ, so they fight so much kũgeria gũcollectwo nĩ mũndũ, na nĩ marũaga na collection. Na andũ aya nĩ mageragia gwĩ-prove in public, kũgeria kwĩonania thĩinĩ wa mũingĩ, nĩgetha oneke onake arĩ kuo. Na kaingĩ rĩrĩa kũrario ndeto fulani nĩ maiguaga marĩ nja ya ndeto iria irario, tondũ aiguaga always arĩ outside ya maũndũ marĩa marario. Na andũ aya ũndũ ũngĩ wa goro mũno nĩ andũ makoragwo meciria-inĩ mao makĩona no meke wega gũkĩra andũ arĩa angĩ. They always think they can do better than, akorwo nĩ mũtongoria wĩ gĩtĩ-inĩ, niĩ na no hote, niĩ na no ndongorie wega, niĩ na no thomithie wega kũmũkĩra, niĩ no hote wega kũmũkĩra, tondũ thĩinĩ wao makoragwo makĩona nĩ very rejected, na koguo nĩ mambaga kũ-reject mũndũ ũcio ũngĩ o tene, mona ta ũreka wega makageria gũkũ-reject, tondũ nĩ marona ta mangĩtuĩka rejected, magetherera hĩndĩ ciothe tũmahĩtia nĩgetha we ũmenwo, nĩgetha at least o matikamenwo. Na kaingĩ meciragia gũtirĩ mũndũ ũra-understand marĩa maragerera. Nobody understand what I'm going through. Ciugo icio nĩ mahũthagĩra mũno tondũ meyonaga ta marĩ oike na matiganĩirio. Na nĩ ũndũ ũcio andũ aya nĩ mageragia gwetha ona mũrona na gĩthithi fulani onaga nĩ amena, na nĩ gĩthithi tu wamũrona, rĩngĩ nĩ karuo waigua wathukia gĩthithi, no weciragia nĩ kũmenwo amenwo. Maikaraga magĩethaga tũmaũndũ tũrĩa tũronania biũ mũndũ ũcio nĩ amenete, methaga kũmenwo hĩndĩ ciothe. Rĩu andũ aya rĩ mekwo atĩa, tũkũ-deal na ũhoro ũyũ wa rejection na njĩra ĩhana atĩa? He maũndũ matatũ ngwaria ũhoro wamo, na ũmwe wa mbere nĩ rĩrĩ, kĩndũ gĩtagwo zero tolerance to self criticism. Kwaga gũkorwo atĩ hĩndĩ ciothe nĩ ũretĩkĩra gwĩ-criticize we mwene, kwĩyonaga kĩndũ kĩu gĩthiru, mũndũ ũtagĩrĩire, nĩ ũhũrĩtwo yes, nĩ ũmenetwo yes, nawe ũcoke wĩmene, wĩkĩre thĩinĩ wa ciugo niĩ ndĩ very stupid, niĩ am useless, I am. All those words cia kwĩra cia kwĩhũra nĩ kũreherwo, na ruo rũu rũgatũma mũndũ ũcio arakare, aikare arĩ sad, aikare arĩ moody. Na kaingĩ na kaingĩ kũrĩa nĩ matĩkaga maũndũ personal. Ũngĩona agĩte kuoya thimũ yakwa rĩ, mũndũ ũcio nĩ amenete. Na rĩngĩ mũndũ ũcio thimũ ĩyo yuma haraihu nake, oima ngari-inĩ, akũmĩtigĩte handũ hana, no we nĩ wekĩra ũndũ ũcio thĩinĩ waku, watake ũndũ ũcio personal. Na kaingĩ rĩrĩa kũragĩa na rejection akorwo gũtaragwo andũ 10 nĩo mekwendagwo, na uma wa 11 werwo we wehere. We werwo wehere, kaingĩ handũ ha kwambĩrĩria gwĩciria nĩ mathũire, mathiĩ, niĩ mandiga,
Riu maundu macio mothe weikira na wona totagiriire ni maundu mangituma ukorwo ugisuffer rejection. Na undu ucio ungi utumaga kana ungiteithiriria kweheria rejection ni kindu gitagwo revive self worth. Revive self worth ni kuga atiriri, ni uri na value ya muturire waku, na value yo ni umionaga tari ho, tondu he maundu wikaga wega no wona totekaga wega hindi ciothe. Na koguo riu nigetha uhote ku overcome challenge ino ya rejection, ni wagirire wikare the wike stock, wandike maundu ta 5 maku mega maria ukoragwo we are good at. Maybe wandike I'm good at listening, I'm good at cooking, I'm good at people skills, nehota kwariria andu wega, I'm good at this, I'm good at this. Maundu macio 5 oi mega nawe ri ta mandike. Warikia kwandika maundu macio 5 mega nawe ri, oya ya mbere, like 1 we have said I'm good at listening. Woyo ya mbere ri, riu wambiririe kwandika paragraph tu maundu turia waneka turia tutumaga uhote gukorwo ukiuga we mundu wa uthikagiriria. Riu tu maundu tu ni tukuingiha muno, ni ukuigua keraborate muno horo wa guthikiriria. Undu uyu ni uteithagia kuingira thiini waku, ukoroge kiria kiega gi thiini waku kiambiririe kumira. Neno ni heaga mundu njeki ya kuhota kwarahuka ugakinya level wengi, neka reduce kana ikanyihanyihia ruo rwa rejection. Ni ndawa njega kwambiriria kurora maundu maria we winamo muturire-ini. Wa gatatu ni kindu twitaga boosting feelings of social connection, kugeria guconnect ringi na andu aria mwendaine nao, kugeria ku boost riu social connection iyo ikorwo ni yambabatira guconnectana na andu. Na wao kugeria ati maybe wira-ini kwanyu andu ni mathie ranji na ni magutiganiria, na ni tondu ni mathie a particular group iguthia ranji na wendo ma group ino watigwo kaigua ta wemena kona ta maguthuire. Aca we nawe ri handu ha gusulk na kwimena, oya group ingi nawe hihi iria muthia sport nayo muthie murianire hamwe, kana ona akorwo ni kuhota kuma sponsor ranji kana gukenanira nao hari na andu angi marakubatara. Acio akorwo matina kubatara hena angi, Jeff Thada ikarire oro uguo ni amenyere hena andu angi magiteithania nao na agituika uteithio hario. Angikorwo ni thimo your boyfriend ndanoya, your girlfriend ndanoya, to muhaka atuike ni agwa thimu ni yake na no uri angika nayo. Na riri kuri na andu angi mena bata nawe, hurira your mother, hurira your brother, hurira your sister, hurira your grandparent, nigetha voice yo yaku umenye ona kuri andu mamikenagirira mamigua. Agikorwo ucio ndanamikenerera, at least ni hari mundu ungi umikenagirira. Ciana ciatuika rejected ni this friend, but waletwo another friend, mahote kumenya atiriri to ucio friends are many na no gie na andu angi nao mekumenda. Biblia nayo iri na maundu iraturuta horo-ini wa rejection. Thiini wa Thaburi 118 mweri wa 22 iroiga atiriri, ihiga riria riarigirwo ni aki nirio riacokire gutuika ihiga ria koine. Na koguo ona Kristo ni acokerire ciugo ici na ni agereire tawe Kristo ari Ngai uhoro wa rejection. Andu makimumena, andu wao makimumena, makiambiria kuga ni ta umetwo ni ngoma, maundu maria araria ni ta ma shaitani, ni ta mundu uraumwo ni daimono, andu ao makimumena. But the Bible says mwisho kabitha andu othe makiuga na ti-ithiru uyu mumuru wa Ngai, na nikio andu othe megwatanagia ni ndi mukristiano ndiforete Kristo o uria wari mumene na kambu nginya muta iguru. Hari mundu uyu twathoma uhoro wake ugwitwo Jefitha, ona rejectitwo, ona menetwo, no ethirwo na no mokire kuri we. Koguo hena mwihoko ona watuika rejected, andu aria no mari recognize thiini waku he kindu kingi very very important, na nikiri tuika gia gutuma umaguciririe moke na kuria makugire ringi. Koguo nduguikara haria kwimena, ni kwambiriria gwika uria we ungihota na nigetha utuike mundu variable. Hari mutumia ungi twitaga Lea nake ni ukuririkana Jacob ndamwendete muno, na mundu uyu gwitwo Lea
thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake acoka kũgĩa mũndũ ũgwĩtwo Juda. Tũgĩthoma thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa Mathayo tũiguaga rĩu the Lion of Judah nĩho Kristo oimire. Onakorwo ndarĩ mwende, onakorwo ndarĩ mũtumia ũrĩa wendetwo mũno, finally nĩwe waciarire rũciaro-inĩ rwake, rũciaro rwake rũkiuma mũhonokia witũ Jesu Kristo. Andũ no makũmene, acio no makũmene, no nĩ marĩũka gũgwetha. Makĩmena Joseph, makĩmũingata, makĩtũma Joseph athiĩ nginya agatuĩke mũndũ wa kwandĩkwo, gũikio njera, mathĩna maingĩ marĩa Joseph agereire. No andũ acio no mokire kũmũinamĩrĩra na kũmwĩra Joseph, gwitũ nĩ kũrũrire mũno, nĩ tũhũtire. No Joseph agĩtuĩka wa kũmateithia. Onawe gũtiramakania rejectedwo for how long, no marĩũka kuga we nĩwe tũrenda for promotion, we nĩwe tũrenda for that job, we nĩwe tũrenda tũikaranie nawe, we nĩwe tũrenda ũtũteithie haha. Mũtumia ũcio, we mũtumia ũraigua we rejected, no mũthuri ariuga na nĩ ma we, you are the best. Mũthuri ũcio no nĩ you are the best, tondũ wona wakoroga what is inside you, kĩrĩa kĩega thĩinĩ waku, tiga gũ-continue na gwĩciria ũrĩa ũkuma nja ya kĩhiko atĩ nĩgetha ũthiĩ ũgeteithie. That is weakness. Ambĩrĩria gwĩciria what is the strength inside you. No ũhote gwĩka something else thĩinĩ waku. Nĩũĩ kwandĩka, you can be a writer. Nĩũĩ kũina, you can be a singer. Nĩũĩ biacara, you can do business. Nĩũĩ gũthondeka software. You know something that ĩngĩkorwo thĩinĩ waku na ĩtuĩke very, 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 very useful, na ĩgũkeep busy kwehereria the pain of rejection. We ũtuĩkĩte rejected, na we ambĩrĩria gũkoroga kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩ kĩa bata na kĩngiumĩra andũ moige this one is very important. Na yuge atĩrĩrĩ, rejection is very painful. Science toguo moigĩte harĩa ruo rũingĩraga rwa rejection no ruo rĩrĩa mũndũ araturwo aiguaga. Na ithuothe nĩ tũsuffer rejection. No rĩrĩ, how do you interpret that rejection? Nĩwe tũmaga either tũre na ruo kana ũhote kũdeal na ruo rũu. Na no happen at an age stage. Mwana mũnini, mũndũ mũnene, mũndũ mũkũrũ nĩ akoragwo na this issue of rejection. No ũhoro mwega nĩ atĩrĩrĩ, no tũhote kweheria rejection, tũhote kũdeal na ithuĩ enyewe na thĩinĩ witũ, tũhote gũthambia na thĩinĩ, that rejection will go away. Tũhote kweheria negative criticism cia kwĩmena, cia kwĩhũra mũno, na tũcoke tũhote gũthondeka social itũ, tũhote kũmĩ-boost wega, tũhote kũ-boost our social life na njĩra ya acio nĩ makũrega. There is another group ĩrakwenda, na rĩu ũhote kwĩyenda we mwene, kwĩ-appreciate na kũmenya kiugo kĩega kĩroiga ona marĩga ihiga rĩrĩa rĩakoine no rĩo macokire kũgĩra nĩgetha rĩtuĩke rĩa gwaka nyũmba. Kristo we mwene akĩmenwo, but the head thuothe tũkoiga Kristo nĩwe Ngai. Ngai witũ arogũteithia kuma thĩinĩ wa kakuni ĩyo ya kwĩmena, ũmenye Kristo nĩ akwendete, nĩ agwĩciragia meciria mega na ma thayũ. Ona andũ makũmena, Kristo nĩ akwendete. Ona waigua ta wĩ mũnyarare, Kristo nĩ akwendete. Ngoro yaku nĩ amĩendete, na kĩrĩa ũngĩka ĩka ũrĩa Mwathani akũhotithĩtie gwĩka na moko maku na ngoro yaku, ũtegũkua ngoro. Ũgĩka maũndũ macio noho ũrĩũka gwetherwo, noho marĩũka kuga this one nĩwe ũkwagĩrĩire gũkorwo arĩ fit in that place. May God bless you so much. Reke tũhoe. Tũcokie ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩ ngoro ikũinamĩte, ngoro ikaigua rejected, ikaigua itiganĩirio, no ta Jephthah ndetĩkĩrire gũikara gĩtindũ-inĩ kĩu gĩa kwĩmena, ambĩrĩirie gwĩka ũrĩa angĩahotire gwĩka na moko make, agĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake, akĩenda arĩa onao matendekaga, agĩtuĩka wa kũma-protect, na rĩrĩ mũico biũ magĩũka kũmwetha nĩgetha akamarũĩrĩre mbara. Kũrĩ ũtiganĩirio, Mwathani mũteithie nake kũmenya arĩ na hinya mũingĩ thĩinĩ wake, ahote ku-enlist maũndũ marĩa me thĩinĩ wake ma hinya mũno, na nĩgetha ahote kũmekĩra hinya, mahote kũmũ-propel na igũrũ, atuĩke wa kũhota gũtũra mũtũrĩre ũrĩa mũbangĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twana twacokia ngatho. Amen. Nginya rĩrĩa tũrĩcemania hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, rĩrĩa tũgakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kĩndũ twĩtaga patterns of marriage breakdown. Marriages nĩ pattern, tũmaũndũ mĩtaratara, tũmaũndũ tũroragwo 1, 2, 3
stage iriko kahota go protect that marriage through those patterns wahota gucimenya ngatha tuhote kugitira nicito iko cito Ngai amurathime Ngai amwike wega Ngai aromuonekanira arotuma maundu manyu mathereme arotuma aria mari feeling rejected maigue ni mendetwo ni Kristo na mahote gwitikira kia Ngai witu amurathime. May God bless you so much. Amen.